Tondu ndirendera hona koguo no thie na mbere ningekenio nĩ mũciĩ mwerũ wĩ thĩno ya gũthira Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ Gakwa gatigakwa thaa ici no Ngai Mũrata wakwa ngũkũria kana nĩ ũrathiĩ igũrũ tũkainage hamwe ithuothe tũkĩina haleluya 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 hosana kũu igũrũ Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ hihi mũrũ na mwarĩ nĩ wĩcoketie ndundu ũkeyũria kana hihi wĩna kanyũmba igũrũ ĩkeha ona kĩmako wakorwo ndũrĩ nakĩo Mwathani mũteithagie nako kũu igũrũ njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ Give me another chance Give me another chance Give me another chance baby come back to me Give me another chance Give me another chance Give me another chance baby come back to me Baby When I remember you When I think of you When I picture you baby I become crazy When I remember you joy When I think of you When I picture you baby I become crazy Give me another chance Give me another chance Give me another chance, baby, come back to me. Give me another chance. Give me another chance. Give me another chance, baby, come back to me. Baby, come crece Yung nagedhogo kaya kumasubukia Yala sana This is my worst time when I think of you and I can get to you, baby. This is my worst time when I think of you and I can get to you, baby. Give me another chance. Give me another chance. Give me another chance. Give me another chance, baby. Come back to me. Give me another chance, joy. Give me another chance, baby. Give me another chance, baby. Come back to me. Areke modo akibodi ataraina ro Wiri Warero shine etene Itenji ne ambadi Gemwera Ruta gesho hege
Uhikio ni ushio mwendaine Nakea kenja kenia Iwe olishetio dhaka wakwa Tiga njuku shiamboko yo igire manduna Nene mende yare mwoni mutua Tanda Shwa Ito vina nirie na mwendoa Ongi nyota dhaidhatu Kegaragia kumuonereria tauria jui Inyari tuario shio menine Tuaririe gikuyo givira Gemwaruka na githungu Let me have my ring back, Susie. Let me have it before passing. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your mind, my love. I've fought in the air, get out in a Momo akidole Got 14 years, get out in a Mogo Kajoro wa Subukia na kuona sana kituo kaino waka mashari ya Sun City wa Matara na kuona sana Salame wa fresh meat free area Yanda sana Babia lekia gokinya Gemwera viena dhayo Nengo tuelia monona ningene komenya How deep your love goes in Ito alirie gikuyo githira Shamara Gemana githungu Let me have my ring back, Susie. Let me have it before past time. Don't punish me so much. Please strong Don't singing ring ring. Don't try to change your mind, my love. Avotini kiara udina kiara. Aka sana Tika baigwe Avotini kiara udina kiara. Kavotini Yara odie na kyo Odie na kyo Na hena kara gatete na kio. Gay We murata wa kule halili Dikereria ngoe oro Tandore ngeno ngoe kiugo Ngoro ya kue horere Omuthenya njukagiro rushini Ongo kuya mbere Ndambĩrĩria kuna mĩhang'o ya gwĩthambia Omuthenya njũkagĩrwo rũcinĩ Ongo kuya mbere Ndambĩrĩria kuna mĩhang'o ya gwĩthambia Alright nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume Njũkagĩra ngũkũ ya mbere Nathi na ndũngĩ nyuma Njũkagĩra ngũkũ ya mbere Nathi na ndũngĩ nyuma Amuka asubuhi na mapema Uronokerio nĩ ngũkũ nĩkĩ Mũndũ arokerio nĩ make nĩkĩo thĩna waku ũtarathira Botike ni ona kĩrĩa gĩtũmire njoke rĩ Nĩreke ngwĩre wĩira wa ma Nĩ kũũrĩra kĩguũ Ũgũcemania na nyũmba yaku ĩgĩũ Ona tiga ũguo hena kaũndũ karathi na mbere Andũ nĩ marenda gũikara meiguĩte tondũ wahota gũtiga thimũ yaku hau metha-inĩ ũgĩcoka mahe magĩũka magĩkore rĩrĩ ũmĩkore na mũtumia Njũkagĩra ngũkũ ya mbere
nathi na ndungi nyuma tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi nyuma Gasi wa Kirigiti na kuona sana Sharon mtoto wa mama, how are you doing? Irire vera lengi mana shumbi nekore orare na nguko bukerera nethina norarira ino ciothe tutikaigania iri orare lengi mana shumbi nekore orare na nguko bukerera nethina norarira ino ciothe tutikaigania. Alright ne atia ningeka behanga enyume tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi nyuma. Waheshimiwa MC Emma, how are you doing? Mwana wa Nyeri County, salimika sana mwash. Woka irire vera lirionekia nikuriwe na ekangiri Anie bukerera nethina norarira ino ciothe tutikaigania iria vera lirionekia nake njowe na ekangiri Megora bukerera nethina norarira ino ciothe tutikaigania. Alright ne atia ningeka behanga enyume tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi nyuma. Mokona West na kuona sana. Mwalimu Dengo wagetuka na kuona Nyeri County, Kiani West na kuona sana sana sana. Idhania mono mono makelia. Thank you. Unduria ni ndikitie kuona indo ciothe tutikaigania wagiangari uri na ndege Ona ndege ukenda meri. Unduria ni ndikitie kuona indo ciothe tutikaigania Mama wagiangari uri na ndege ukenda meri. Alright ne atia ningeka behanga enyume tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi nyuma niĩ tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi nyuma niĩ tukagera nguko ya mbere nathi na ndungi Etagwa Mogithi wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Muthenya wa Friday natwambagalia thaa 4:30. Inyagia thaa 8 cia tuko. Shama. Hey. Kama mama speaker na kuona sana. Ndiarero wena ndiare maithinga ekareire mugamba wa ikumbi njetereire mukwana banga na manga thaganie mami ngukienda njetereire mukwana banga na manga thaganie mami ngukienda au ndaiguaga marigo kianda kumbe nĩ mami. yetikaraga ndanyiki ndirenda na wakonjerera nikio ngukuria na gitio na makana ni wega tuikaranie njoi ngukuria na gitio na makana ni wega tuikaranie. Joria rĩngĩ tiga kũigua hinya. Etikaraga ndanyiki njoi na ndirenda na wakonje na ndukanume nikio ngukuria na gitio kana ni tuikaranie Waikaraga we waika. nikio ngukuria na gitio Waikaraga? nikio rio akwira atiriri maundu ma mucii tigana mo haha we nikio ngukuria na giti na makana ni wega tuikaranie. No korwo mutumie kwa ndiko maithe. Kaira tunanie wahanirio kenina kwa nyungo etereire nikio ngukuria na giti na makana ni wega tuike gwakwa nikio ngukuria na giti na makana ni wega tuike gwakwa. Ili wa mareve Shamara Ona wakinya moshadha shaitani
matige wigwa tunyina twa mushatha na mane tututhambagia kirathi wigwa tunyina twa mushatha na mane tututhambagia kirathi tuthambie twenda goikara toikare tena Kateru na kuona sana wa Slim Videos Bank Adams na kuona sana tendo wa Sun City Githogo Mwenga kama wa maspika na kuona sana Julius Wanyugu tena kuona sana Muretako Masharia Pema Rais na kuona sana Mike Mugera wala ibona kuona sana GF Sophie Collection Ona wa kinyaga koe Kidelia ngoge wa mutonga Na kulisa wa ngoroba na makana muturi wa mwangi Na kulisa wa ngoroba na makana muturi wa mwangi Na kulisa wa ngoroba na makana muturi wa mwangi Toimire gwitu maragwa Juite miligo ya kwa yothe Jukete hiki wale kwanyu Nange kuona Toimire gwitu maragwa Juite miligo ya kwa yothe Jukete hiki wale kwanyu Nange kuona Na muthenya cio twari nawe baby Nendaire ironi mbura Twatigana nawe No keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria Acio mothe twaragia nawe Na nikiondoka riu nguone ringi Igwe Ocio niguo mwaga wa mugithi wa Inoro TV Inoro FM na view sasa good evening Ndaraga kukorio Gwikire gicuhi giki giakwa Umenye ni watuika wakwa Nginya tene Rehe karaga kukorio Gwikire gicuhi giki giakwa Umenye ni watuika wakwa Nginya tene Na muthenya cio twari nawe baby Nendaire ironi mbura Twatigana nawe No keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria Macio mothe twaragia nawe Na nikiondoka riu nguone ringi Kau nĩ kega we mahinda-inĩ maya Kau nĩ kega sana Riu nĩ watuĩka wakwa No tuinũke tũgaturanie Tuinũke tũgaturanie Nginya tene Riu nĩ watuĩka wakwa Nĩ tuinũke tũgaturanie Tũgũturania nawe Nginya tene Na muthenya ũcio twari nawe baby Nendaire ironi mbura Twatigana nawe No keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria Macio mothe twaragia nawe Na nikiondoka riu nguone ringi Na muthenya ũcio twari nawe baby Nendaire ironi mbura Twatigana nawe No keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria Macio mothe twaragia nawe Na nikiondoka riu nguone ringi Ageithio nĩ wakarura wa nyũtũ mũno Ndageithĩka mũno Ici arathoma mahoro gũkũ kwa Inoro TV Wethe wakarura wa nyũtũ Tũrĩthi kũmũcerera kiumia kĩmwe Nĩguo katiguo Nĩguo Na ndũthia kanitha wena Niĩ ndagũtũmire Mombasa Iria-inĩ rĩrĩa inene Ngerera ngũgũtũĩ Yandi nohoya wendo Ndagũtũmire Mombasa Iria-inĩ rĩrĩa inene Ngerera ngũgũtũĩ Yandi nohoya wendo Gũkĩra Mombasa Kengera meri-inĩ ũgĩthiĩ Rũrayano nĩ Salim Ndũre Etereire ngũgũtũ Mũndũ akinya Mombasa Kengera meri-inĩ ũgĩthiĩ Rũrayano nĩ Salim Ndũre Etereire ngũgũtũ Moga wake kabla na kuona sana Githua koini na kuona sana Salida Santos how are you doing Jambi wa Super Day Gũtirĩ ũndũ mũru ndari
tubangete oiki baby betana netioge sitiga otambotine Mombasa gotiri onda morundari tubangete oiki baby betana netioge sitiga otambotine Mombasa nagotomire Mombasa iria inerere inene ugerera ngogotoe yani noya wenda nagotomire Mombasa iria inerere inene ugerera ngogotoe yani noya wenda. Milka Karanja na kuona sana timu yonde ya Loyal Family na waona sana. Thank you Murita kwa timu Kajer Githongo na kuona Simon 680. How are you doing? Mitaboni ya Inoro TV. Wenda mwega ne ule shama ne kwandate baby ndoneshe kimureki ekara kia baby kiatange kiuga ne mothe tushama nie ndari turie na tunyo gwatuka mwenda turarerere eya tena wakwa ni wendo eya tena wakwa ni wendo eya tena wakwa ni wendo iweria shire ngoro-ine kaire hinya muno kuma kwenda gukwiro manini na ndoko igane gwicokia ndingenda kwigwatia nie njugete Ngai nĩngwĩire harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩra ndenda to nginyagie nenda kũrora nganie kona tangarigia nawe tikano harĩa itamenyete inda iria njaganirie ne tikano harĩa itamenyete inda iria njaganirie tikano harĩa itamenyete ati wa macaria nĩ arĩ mwene nĩ mũĩ Uoro ingengeragĩra namenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika zima ona twana nĩ wathire wathire ũkĩhika zima kwanza ukana pena hau thutha ndio hikire zima na wathire ũkĩhika zima ona twana nĩ wagĩire ugasumbukia erega kinya kwa ngoma hihi nĩ ngacindwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga tarĩ maiganu nenda kũrora nganie kona tangarigia nawe tigano harĩa itamenyete inda iria njaganirie ne tigano harĩa itamenyete inda iria njaganirie ne. MC Chapo na kuona sana Joy iko poa sana watching Mugithi live na kuona sana Donajira wetagwo atia